Gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Rusinga gĩcigo-inĩ kĩa Mbita, bamĩrĩ ĩno no kĩgagayo kĩa mathiko ma Kennedy Onyango gũtĩra thengia wa gũkorwo maũndũ mothe me maharĩrĩku, rũgano rũkandĩkwo na rũgacabithio na mahũa magabangwo. Nyina wa Kennedy Jacinta Onyango atarĩirie ũrĩa mathiko marĩa mabangĩirwo mũthenya wa Juma marathararire thutha wa mwĩrĩ wa mũrũwe gũkuo. Wakatuambia hii barua mam, enda kotini ndio urudi. Nikaenda kotini, kurudi nikapata mtoto wangu hayuko. Jacinta acakaĩte akiuga ona ndarĩ arahota kũgĩa na ũthathaũku wa gĩkuũ kĩa mũrũwe, na kĩrĩa kĩngĩmũteithia thabarĩ-inĩ ya kũhona ngoro nĩ gwĩtĩkĩrio athike Kennedy ũrĩa wakuire thutha wa kũrathwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna itũũra-inĩ rĩa Ongata Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado. Saturday jana mimi nikaenda police station nikawauliza mtoto wangu wako wapi. Wakaniambia wana habari yoyote, hawajaambiwa mambo yoyote, na pia mtoto sijui nini kotu waliniambia vitu sielewi. Kũrerĩkana ithe mũciari wa kamwana gaka nĩwe ũhandĩte cira igoti-inĩ akĩenda etĩkĩrio gũthika mwana wake mũgũnda-inĩ wake, mũgarũ na ũrĩa nyina wa Kennedy arendaga kamwana gaka gũthikwo mũgũnda-inĩ kwa mũthuri wake wa kerĩ. Nyina wa Kennedy augĩte ithe mũciari wa Kennedy ndakoretwo mũtũrĩre-inĩ wao kwa ihinda iraya, na ũguo nĩ ararigwo nĩ kĩrĩa gĩtũmĩte eyumĩrie mahinda-inĩ maya. Alinitusi wakati alisikia mtoto amekufa. Tena nikaona eti ametokeleza nataka mtoto wake. Mtoto hata birth certificate yenyewe nimechukua na ID ya huyu baba niko nayo. Kilomita 85 kuma mũciĩ-inĩ ũyũ itũũra-inĩ rĩa Rangwe gĩcigo-inĩ gĩa Suba kũrĩ na meharĩrĩria mangĩ ma mathiko marathiĩ na mbere, na mwĩrĩ ũrĩa ũrongoreirio gũthikwo no wa kamwana gaka Kennedy Onyango. Ithe mũciari wa Kennedy Dennis Okinyi atĩtĩrithĩtie we nĩwe ũrĩ na kĩhoto gĩa kũnengerwo mwĩrĩ, gũkũ akĩregana na ũhoro wa atĩ ndakoretwo mũtũrĩre-inĩ wa mũrũwe. Nilisikia mtoto wangu amekufa. Nilienda huko nione bodi ya mtoto wangu kama ni ukweli. Wakati nilifika huko, bibi yangu alikataa ili nisiingie huko. Sasa mimi nilienda kotini, nikareport. Sasa nikaenda kwa court, tena wakanipatia court order. Okinyi akiuga ona nĩwe ũrakoretwo akĩmũrera, na no kwa ihinda rĩnini tu arakoretwo acoka moko-inĩ ma nyina, rĩu akĩenda igoti rĩrũmĩrĩre kĩhoto gũtuithania ndũgamano ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.